Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa ũhotani kũrĩ airĩtu aya. Thutha wa kwĩruta magego-inĩ ma mũtugo wa kũruithio kĩa hinya nĩ aciari ao na arĩa metainwo nao. Ona gũtuĩka mũtugo wa kũruithia airĩtu nĩ mũgarũ na watho bũrũri-inĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte na njĩra ya hitho, imwe cia ndũrĩrĩ ici arĩ rũrĩrĩ rwa Ũkabi. Ũhoro ũyũ nĩguo ũrehete mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũhũrana na mũtugo ũyũ bũrũri-inĩ Agnes Pareiyo kũhunjia maũru ma mũtugo ũyũ. Atungatĩri o nao nĩ manyitĩte itemi inene gũkũmithia mũtugo ũyũ ũrĩa ũthũkagia mũtũrĩre wa mũirĩtu kaimana. Hebu tuhimize kwa sababu ile kitu muhimu sana huyu mtoto apate masomo, ingawa labda hatafanya vile alikuwa, lakini naomba kwamba tujaribu tutafute mbinu wao watoto warudi shule. Tarĩki 27 mweri ũyũ, airĩtu atatũ nĩ matwarirwo thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani thutha wa maabitha a borithi gũkunyĩrwo na kwĩrwo nĩ maruithĩtio nao aciari ao maraikio ngono. OCPD wa gĩcigo kĩa Narok ya rũgongo Frederick Siundu augĩte matikũhurũka nginya rĩrĩa arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ magaikio ngono. Nĩorĩtie mũingĩ ndũgetigĩre kũhũra riboti kũrĩ borithi mangĩkorwo na ũmenyo wa ciĩko ta ici kũhanĩka. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũgũmĩire kaũntĩ ya Narok nĩ ciana cia airĩtu kũhirwo mahu rĩrĩa ikoretwo mũciĩ kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩeri 7, na aciari nĩ marorio matigaconoke nĩ ũhoro ũyũ no matigĩrĩre ciana ici nĩ ciacoka cukuru tarĩki 4 mweri wa Januari. Kama wale wamezaa watazaa wakati huu wazae na wazazi wao washike watoto na hawa watoto warudi shule kwa sababu bado ni watoto. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo na kambĩini matũũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ ya gũtigĩrĩra ona arutwo arĩa mahetwo ciana nĩ macoka cukuru. Macibũ nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩire gũthiĩ cukuru ũraga gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake kumana na gĩtũmi oro gĩothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.